kure icagi-ini ni gukora ringi muthuri ena itina cia kahua tondu twanaigua itina cia kahua akera muriu kana ariu ake kana wetha kamera riu tondu uguo gugiikaire ri ni nguona kahua gaka ri handu ha gukamunya mukaramata inyui no kwendia ri tubangane na githe tiguo guthiaga waikora ringi ona muthuri ucio by the way ona ringi agitindikwo muno nginya ni nyina wa ciana mutumia ri waikora ringi ni anyita itina 50 anengera muriu hau nigetha muriu atige gutinda o hau atungate na arimire neke maundu koguo onengeretwo ikiria icio ri itina icio katari no ambiriria kuona mwene ni haria mbere kana ugakoraga ati muthuri ucio kana whoever ne agwitekeria ringi o mugunda-ini ucio akwira haria no wake akahau no ngenda kurithia no urithie kana weke maundu maria mangi kana undu cia muthemba ucio no riu bitirere ikoragwo inene ni teno riu turaigua mahinda ma gucokia ciana thukuru ndio kuona mahinda magwika atia gucokia ciana thukuru ugakoraga ringi mutumia erutaniria akirutaniria akiiga kindu twitaga ringi ng'ombe tondu ni amenya mwana wake ni areka grade 10 nigetha endie ng'ombe riko no gakoraga by the way hau akorwo na muthuri mwega ndui kuri athuri by the way oru no ni makoragwo mariega ni kuri athuri ega na ni kuri athuri oru na ni kuri athuri oru na ni kuri athuri matwikaga oru marariega kuringana na situation iri ari ndirigwira mutumia omwe akirira civil handu ni tondu mwana wake ndathiete thukuru a simple reason ni ati ndakoretwo akirithia matire na mbeca cia kumutwara mwana thukuru no ni amenyaga mutumia ucio ni arakerite akimenyaga mwana wake ni agathie thukuru ni arathie thukuru so akorwo akiprepare akiguraga kindu gitagwo kagombe katika ng'ombe kiria akigura ng'ombe mura takunyita tari pivitu akigura ng'ombe jau njega akiambiriria kumirithia na ambiria kumirithia gikinya ati gwikinya kindu mweri-ini anga wetandatu niguo arauga anga wa mugwanja hau-ini ri akimiheithia ndume riu ri irakiringireire wega ng'ombe njega mori njega agikira murume nyamu ino ri ethera mwendia muguri yetherwo muguri nake muguri ri akiona mundu angawetagwo angawetagwo atia akimwira gwakwa mucii kwina ng'ombe no ngewike atia uke umigure ugure ng'ombe no na ng'ombe makiguithaniria anyita bei makiguithaniria bei maiguithaniria bei ri aikimwira riu ona kirio gwika ri ng'ombe ni ngagira ngagira rucio aithe ndigiragwo rucio kama ng'ombe ni ngagira rucio tina thina taende kujia ng'ombe kecho anyita riri okire ri okire akigura ng'ombe na agikiria muthuri bia thimo-ini nake muthuri akira mundu ucio atiriri reke ngumaga ri ng'ombe ni endaga kumagaria kiumia thome anyita akiumagaria ng'ombe amiumagaririe thikũ 2 ngonete thamari wekiragia mutumia ucio araiga atiriri ndaramenya kana ni saitani tondu husband has been a very good man na agakorwo nginya onake ni aramuteithia gukinyaniria kioneki giki nginya na idea na meciria-ini amagaririe thikũ ici ngiri angangaraikaga ngiri na itebai ri ndi aracokire na mbia ati ndanacoka na mbia ona 15 acokire ngiri 15 mutumia ucio uthirita theko we araiheo na ria kanitha ndungiongerera hau ria kanitha arendaga casi batithia bathiaga kanitha atireke nyumagarie ng'ombe can you imagine the frustration iria mutumia ucio ari nayo kana nayo mwana araingirire thukuru atari mbia no anyita na gutire ng'ombe araingirie no horo ureruo maingire ona matari na bithi riu etereirwo ni mwarimu atia uguo atware mbeca cioneka nake mucakuru mbeca mwire nyamu icio ni iria njui haria ndiracumbikire na ni ngumburia
Ndiotherete oru. Ricigete ora ni ngumenya ora nguciumburia nyamu icio. Mana no nginya thome. Andira igoka si double. No yo etagwo betrayal. Yes. Iri nene muno. Kwa jaji wao na etagwo riri. Etagwo intimacy. Yes. Betrayal. Intimacy betrayal. Ni weyo todo there is an intimate relationship between now the husband and the wife. Etagwo intimate betrayal. Ni weyo. And it is very very painful. Todo utrustaga mundu. Ugatrust mundu. Mundu ucio na trust na keri. Ndari mubango-ini waku. Acha. Hayuko kwa mpango yako.